ya maminista nĩ iguanĩire kũhĩtũkia nyongerera ya ciringi birioni 4 kũrĩ arĩmi a kahũa. Ndeto ĩrĩa ĩyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa ndundu ya maminista thingira-inĩ wa iregi kĩrĩa gĩtongoretio nĩ President William Ruto. O nĩ kuuga atĩ arĩmi marĩrĩhagwo ciringi 80 harĩ o kiro ya kahũa kuma kũrĩ ciringi 20 mbeca iria mararĩhagwo mbere ya kahũa kendetio. Mbeca ici nĩ nyongerera kũrĩ ciringi birioni 3 iria ciĩrĩgĩte kũrekererio rũhonge-inĩ rũrũ, thirikari ĩkĩranĩra gwethera arĩmi thoko makĩria ya kahũa kao. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akoretwo arĩ mũhari wa mbere wa gũtindĩka ndereti ya kwagĩrithia umithio wa kahũa. Cabinet last week that we needed to